commitment. We believe in the future of Kenya, a future that will be determined by the Kenyan people. With a population whose average age is 20, your country is fortunate that it can rely on the ideas and energies of millions of young citizens. The people of Kenya, like those of the Netherlands, want their rights as free citizens to be respected and their voices to be heard. I am pleased that our country's strong and mature relationship allows us to devote attention during this visit to issues like human rights, good governance and accountability. We are grateful to have the opportunity to discuss the concerns that exist in these areas. Later this morning, at the Ambassador's residence, we will be meeting young Kenyans to hear their views on recent developments. What opportunities do they see to build a bright future for the country they love? Na riu tuhugukire ciĩgiĩ mugomo wa arigitani kuria kiama kia arigitani gia KMPDU ni kiambiririe mururungano wa umuthi uria wambiririe thibitari-ini munene wa Kenyatta nginyagia ministry-ini ya kigina igitetia thirikari ni kurũmbũyania na mateta mao. Kiama gĩkĩ rĩu ni kiendekithĩtie sekta ya ũgima wa mwĩrĩ itafanĩrio mogarũrũku kuona nĩ ĩgũmĩirwo nĩ mĩhĩnga ĩtiganĩte arĩ hamwe na kwaga gũkinyanĩrio kwa ngirimiti ya ũiguano ya ũruti wa wĩra gũcerithĩrio kwa mĩcara ũndũ ũmwe na kwaga indo iria irabataranagia cia ũrigitani. Rĩu rĩenda tũthiĩ mwena ũcio kũrĩa mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Davji Atera arakorwo akĩarĩria andĩki a mohoro. It was 6, then to 70, now this time they want to take it to 40. We can't allow that. Secondly, they have decided to reduce the budget for the ministry by 73 billion. And instead they have increased the budget for parliament, they have increased the budget for state house, they have increased entertainment budget. So we are saying, when you touch the wages of intern, you've touched every doctor in the country. We are beginning this demonstration today. We will demonstrate next month. Then in May, we will go on strike if this is not resolved. We will go on the strike. So it's upon the government to honor agreements. Now we are going to deliver our petition here that is telling government what we want. We want SHA to scrap out that demand that every 9th of the month no worker can access health care. We want them to remove that. And they give a moratorium period of 90 days so that they can sort their problems with counties and ministries. We want the national government to post interns as per CBA. As a union, we have indicated we cannot be Communist power. Comrades, we have said we cannot negotiate CBA for interns alone. When we are negotiating CBA, it is for interns, it is for all the doctors, it is for consultants, and for professors. So we are saying that has to continue. And I want to tell the CS Mulongo that we had a long fight. We had a long fight with Nakumicha. We fought with Nakumicha for 8 months. We were on the streets, we were on strikes, but she never listened. When she came to the office, she did some magic and obeyed the CBA. We want the same magic to be done this year. So that the CBA can comply to. As a union, Ucio ni mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa arigitani gĩa KMPDU Davji Atera akĩanĩrĩra kwambĩrĩria kwa mũgomo wa arigitani nĩguo ngirimiti ya mwaka wa 2017 ĩkorwo ĩgĩkinyanĩrio yothe. Ririkana mwaka mũthiru nĩ kwarĩ na mũgomo o ta ũyũ wa thikũ 56 tũgakĩhoka thirikari nĩ gũkĩingĩrĩra. Atongoria atumia kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ ya Nairobi mamenairie kuhagũrwo kũrĩa ũrarĩ gavana wa Meru Kawira Mwangaza. Atumia aya rĩu nĩ moretie mũtongoria wa bũrũri William Ruto na Raila Odinga mekĩrĩre kũgitĩra atumia arĩa marĩ ũtongoria-inĩ matikae kũnyamario na mũthia kuhagũrwo. Tumeona kiti ya Kawira imeenda, mwanaume ndiye amechaguliwa, ndiye alikuwa deputy yake. Sasa tunaomba deputy
wa Meru awe mama, because hiyo kiti ilikuwa ni ya mama. Na leo sisi kama wamama, hii mwaka tuko na 30 years kwa wale wamama wetu ambao walienda Beijing kwenda kututetea. Wamama walikuwa 450 ambao wengine wao wameshaaga na wengine wao wako. Hao wamama tunawapongeza, walienda kufight for us, na kweli tunaona matunda ambayo walienda kufight. It is quite unfortunate that as we make progress in this country, then we are also making a step back. That we had 7 governors, they used to call them G7, and right now it's unfortunate that we are reduced to 6. We hope that whatever is happening in Meru County is happening on merit. And it's not an attack to women in leadership. And it's not an attack to make sure that women don't progress. A woman who went to campaign with her resources and got elected is right now impeached in a manner that doesn't augur well with us fellow women. The antagonism around women leadership in this country has to be castigated. We saw the way, of course, my colleagues have spoken about Governor Mwangaza, Kawira, but we can for sure say that she has been taken round and round and round until now she is out completely. We are praying and we are urging the leadership of this country, and we are asking men in the leadership positions in the country to be he for she for us women, so that we can move together to achieve the leadership for women that the country so much requires. We are praying that the remaining governors should be ring-fenced, surely, should be protected. We know the leadership of women trickles down to the very, very lowest levels in the community. And the leadership for women is felt across all the divides. Na tugitigana na icio, mathina ngurani maria mathiete na mbere kugumira bururi macungiriirio ni wiendi wa atongoria na kwaga uigirĩrĩki na handũ-inĩ ha ũguo makarika thĩinĩ wa ciĩko cia ungumania nithararĩtie tabarĩra ngũrani arĩ hamwe na ũgima wa mwĩrĩ. Ũũ nĩ uge wa mũthikabu Joseph Kamomoe ũrĩa ũraragia hĩndĩ ya kĩgomano kĩa athuri a kanitha wa Catholic mwena wa Kamuru. Uge ota ũyũ nĩ ũrekererio nĩ mũthikabu nene wa kanitha wa Catholic Martin Kivuva ũrĩa ũraragia igongona-inĩ rĩa mathiko kaunti-inĩ ya Machakos. Ica ikuhĩ atongoria a ndini makoretwo makĩyumĩria kũruta thirikari mahĩtia na makĩria igũrũ rĩgiĩ tabarĩra ngũrani iria cirahutia mũingĩ. Kũringana na mũthikabu wa kanitha wa Katoliki Joseph Kamomoe, mathĩna kĩondorita marĩa magũmĩire bũrũri no megũthiĩ na mbere angĩkorwo atongoria matigũtiga kwĩingĩrania na ciĩko cia ungumania na kwĩyenda. Wĩra witũ nĩ kũririkania thirikari wĩra wayo. Koguo tutiraruta thirikari mahĩtia. Ũrĩa tũreka nĩ kũririkania thirikari wĩra wayo ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩruta ĩta thirikari ĩcagũrĩtwo nĩ andũ acio ĩmatungate. Kamomoe araragia ũũ hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩracokanĩrĩirie makĩria ya athuri 15,000 a kanitha ũyũ mwena wa Kamulu gũkũ Nairobi, akĩmũria kũnyitanĩra na kũgĩa na ũrũmwe kuona no mahote kũrũgamia atongoria arĩa o ene mangĩyendera. Athuri na ithuothe ta kanitha tũngĩnyitanĩra no tũhote gũkorwo tũkĩthura kinya atongoria arĩa mangĩtũma bũrũri witũ ũhane ũrĩa tũrenda, na nĩkĩo tũraiga mwaka ũyũ thĩinĩ wa wĩnyerekia witũ tũrahoya Ngai atũhe bũrũri ũrĩa tũngĩenda, ũrĩa Ngai we angĩenda bũrũri ũgũkorwo wĩ na andũ metigĩrĩte Ngai na andũ maraikarania wega ta ciana cia Ngai. Rekei tũcokanĩrĩre hamwe tũnyitanĩre na bamĩrĩ itũ na tũtige kuga bũrũri president arĩa angĩ matireka ithuĩ ta CMU rĩ, reke twambie gũkinyũkia kahora kahora na kana nĩ makinya marĩa metagwo matwana, twakinyũkia kahora kahora rĩ twĩragwo Kenyũ na Kenyũ cianagĩra nda. Uge ota ũyũ ũgĩikio nĩ mũthikabu wa kanitha wa Katoliki mwena wa Mombatha Martin Kivuva ũrĩa ũhinyĩrĩirie thirikari gwĩkĩrĩra tabarĩra kĩguni kũrĩ mũingĩ, akĩmũrĩka mũno mathĩna marĩa magũmĩire sekta ya ũgima wa mwĩrĩ na gĩthomo. Mambo ya nchi yetu sote tunajua kwamba hali mashua haijatulia.
kwamba mambo fulani yanaweza kuonekana naenda vizuri kuanzia. IEBC kuna mpangilio wa kuiunda, hiyo ni hatua nzuri. Twashukuru. Kuna mambo mengi bado ambayo tunayatazamia yakamilike, kwa mfano haya mambo ya SHA, haya mambo ya elimu, haya mambo ya kwa ujumla kitengo cha afya. Watu wanateseka mahospitalini. Kivuva oho ni amenereirie kihuhukanio kia ica ikuhi gia kumbo na kugayukana gwa ciama cia kiuteti, akiuga kiria a Kenya marabatara ihinda-ini riri ni utongoria uragacirithia thayo na urumwe wa bururi. So mwananchi, tega macho, tega masikio, lakini kumbuka, lazima tuangalie uongozi unaoleta uwiano, upendo na kurudisha nchi yetu katika hali ya kushirikiana. Hatutaweza kushinda kwa kupigana au kupora mali. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Gĩtagwo Ngina wa Wadiro. Nĩ ngatho Ngina wa Wadiro na mwiroreri, ririkana gĩcunjĩ gitu kĩa mbere kĩa mohoro gĩkwambĩrĩria na ndũmĩrĩri kuma kũrĩ ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti Ndĩndĩ Nyoro. Ũyũ nĩ mũmbunge wa Kĩharũ na nĩakorwo agĩtarĩria atĩ we gũkorwo agĩkĩeherio thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno ya memba 27 ndoi gĩtũmi, na ndanakorwo akĩmenyithio ona nĩ ũtongoria wa ngwatanĩro ya kĩũteti ĩrĩa arũmagĩrĩra. Oho nĩakorwo akiuga atĩ mĩario ĩrĩa yaririo nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ na mũtongoria wa anini thĩinĩ wa mbunge kiumia kĩhĩtũku, makiuga atĩ nĩ arakoragwo akĩgaĩra gĩcigo gĩake mbeca nyingaingĩ gũkĩra icigo iria ingĩ. Nĩ mĩario atakĩũĩ na akauga nĩ mĩario ya rũmena, no akauga ndegũcokia rũmena na rũmena. Riboti ĩyo nĩ ĩrarũmĩrĩrwo nĩ mwandĩki witũ Kimani wa Ngũnjiri ũrĩa ũrĩ gĩikaro-inĩ kĩu, na nĩ ũkũmĩamũkĩra thĩinĩ wa mohoro maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u na tuma na wagaki wa Mũthoni thĩinĩ wa metha ya ũtaũri ya na wĩroreri mwega.